Tuchokereria reke tuigue uria mekagira methuruki ngeu na tumenye nia mugaciko no wina karua ni thayo ati turari uhoro wa irua ni riari undu munene muno gikuyuini na ni atugiritio muno ona oro riu thaizi turaria nawe ri irua ti ya guthako na rio ona hau no wonaga ati akari akari aya meragwo makarangaga maitho ta mabakari ni magekagwo ni aya makurua ni ukuona ona ironda ziandira ni ciumaga handu hariku tutiuma hau he magongona mekagwo nigetha ihe ici cirue na githe tiguo ni kwina kiruo muciorithia muruithia ni ari ciara ciana ici inigetha ituike ciake ndui gikuyu-ini ni kuri migiro ya gikuyu ta riu ni mugiro thakame ya mwithaga itagwo ni mwithaga nigetha ukorwo wina rutha ria guita thakame ya mwithaga ucio ni ukumuciara na mburi na githe ti mutemi uria wa thano uria muruithio ucio ri amaciara na mburi ri ni akumatihira njohi ya irua itagwo murungu ni ungithikiriria gaciko ingi no iguaga makiuga atiriri mugwati murungu ndari ki ndari mambura ni kahi kamunaga thoka ukanyitagira ki uyu guciruithia ki gutiri gikuyu-ini handu mwana utahirite I ati giki kihi gikururuma gigakiria ithe kuria thingira kihi giki no mwaka gikorwo ni kiahira no gitue mata gitue makamburu gikuyu-ini ri ona ka ungenjera muno ri mukawaga guciaraniaga mwana ri ni ahurithagia kihi ime twi hamwe gutiri hindi ungihurithia mwana wa thiku inyanya ime ona ni akirikitie kuonga mwana mugikuyu atongaga niki kana gaka gutonga ni kuonga onga utonge tonga ini twanyitana haha hakinya ati mwana uyu ni akunywa ni akunywa kahiu ena thiku inyanya ri nguona handu hau katwa twatukania tamba wa ndandå rä harä rä ä ågagwä kä ra mweho kinya å ndauga må thuru nä nguo ciaka na ndeto ciaka niä må gacikå rä ndirona katå gå citenderia må no twä rä a å guo å ä twä rä a å guo å ä tondå na harä å ndå å ä atä rä rä gwä kä ra mweho kinya å nä kuga atä a na rå thiomi tå kå nyita ngegåteithie tondå ndä yanyita å rä a rå nä cio nä kwä rigithia å rerigithia å rerwo atä rä rä ithe nä arä ire rå a rä ngä athä njango uma ä ndiuma rå ä rå rå gima rå thondekere mwarä kä må thuru må thuru no rä u arä a hakuhä anine aneana kä kang'uro koguo ona ndaikara thä nä kä o ndä kä ng'e nä kä ng'e å nä kä o gatana igana å guo nä guo harathiä ti atä å thondeke kwä na å ng'e å ngä kå nyihaga nyihire nä makorokire å rä a tå kugäte ndakä ruma ithe no rä u nä akuga nä å ndikå mwä ta kä tondå na nä makä ninä ire ona nguo ciakwa cia thä indo iria itumaga nguo ciakwa ciakä nä kä o ndä kä rämwe ciaku nä ruena thikå inyanya ndå ndä rakorie cia wikä ru aniä nyambie ndingä ruta wä ra å cio må ndå abuataga å ndå ire å rä a kora we kå rä å rakorire we na å nene å cio waku kwä må ndå iguä te wa mathikå manana tiga kå rwara tareke tå rie karä ithi karä ithi ciaku nä ruo na thikå inyanya ona ndatwä re kana nä ithiä te na inyanya ciarä u o icienda cio ng'ima wa mbere niä kä ndå iteka ndiä ragä ria moru arsenal okä nä getha ndikanatuä ke atä nä nguga atä nä ngå igua ruo gwakwa no kwene ndikå igua ruo nä kuo å guo tå tiga kå marä rä ria ciaku ingä rwa na thikå nyanya citå kä tie å wa mbere ngå rie kä å ria rä ona ndå ngä må ririe å guo å rathiä bamä rä ta må riä kana we nä ä rä ga kuona wa thikå nyanya nä getha atwä re ä gwakwa nä getha auge ä gwakwa kana må ikamba ona ti wa thikå inyanya må ikamba ona tha ici tå raruithio ta må ikamba tha ici tå raruithio ta må ikamba kä mä aka tondå harä å ndå wa gweta atä he handå må rorä ra andå aya we å ririe kä å ria na gä tiracoka ndä renda njugå rä a gå thiä kana nä arä ona må ndå wa thikå inyanya nä getha atå therenä arä a rä tå buate indä icokerio rä
Oria gata umana haha na we horerai. Ni getha gatiga kiureri na kutwa gugeka thia. Ni tojo hau, tojo hau. Mhm. Omothe ugikuyinde tondu no kirora tukire ha tutunyane nduma. Mhm. Na uyu mwe wale matangigi no hari kuheana kirira. Yes. Ni woka no atura turumire thi kuinyanya. Mhm. Tutukie u. Haya. Kiuria kingi na kiria kingi cogi ki tondu tugire ciro ciragwo no ngire. Aria majirie kuruithia tagumba ri maruithirie matukie wao na taru tungiuka tukore hindi andu othe ni morite tori umuthi kuriri no tuge tutigucoka baranginyo tukuranie twacoka tutukie na ni hojuririe atiriri marika matano kamairwa hindi iregire mbere gutiaruago gushira iregi kiria mekire no kugarura ni magarura ni 1 2 3 from top to bottom top to bottom yake uria irua ritafanagira yukyo no maundu maigana na macenjiri uguo maundu macio macenjiri macenjiri matukie u magirithia andu ahinda riu mareganaga na wathani waka riu ri wathani waka waka nigo iregi ni ho iregi ringirire wega na riu ri thini wegie maundu maria mothe mariho umuthi uyu ri turore maundu no ri amari umuthi uyu ri ciana ikirwa nigetha cithie study 8 ri mutirungagwo ri ria wi munini niguo nigikira tumatuge mwana ikuhukirira aruwa na niagimarire uguo muti ukurungwo riria ugimarire ningi na gikungi kugite rungagwo riria wi munini nirora karithi na gikungi kugaga ona kinyi ni ukinyukagio tokinye na nikinywa mitugo ti wa nduire taguo ni muti wa githaka ti wa muci tondu riri we urenda guthondeka kahigaka ni muti karungu uguo tokinyukie kuma thikinyanya akikwa kinyira cenjia ri patron tokinyukie kuma hari thikinyanya tuke hari andu agima kana ndo tokinyukie kuma hari andu agima tucoke no tucokire hari atwari mbere yo ha thikinyanya twari ho ri hindi yo muraigwa gukirwa atiriri ati gutiari marika mairua tondu guba niguo wonirie gikuyu kuruithia andu agima nigetha mathondeke ita maruithirie andu mata arurenge tondu ngoda kuria atiriri tondu nginya gwikwa kwari na timu ya thikinyanya guba ogi ukoko kimecenjia iruo riajiririe ri ona kiuria kiundu ri patron iruo guba ni umonirie gikuyu kuruithia andu agima yes na tondu maruaga me ciana monirie na nikuhingwo kwahingirwo nginya metererio nigetha manyitithanio na irua matuike kindu kimwe magithita mathie me kindu giki me kindu kimwe okay hena possibility kuri uria gwekagwo tutoi ru mudu no atuigire kiganya uge ciari thiku cigana na turore maundu uria mathia ma na uko ni maciakire ki turore uria turore uria maundu mathia matwarithitio hindi ria irua riria riona ni riagumba riendire gwikirirwo gikuyuini ri ria gikuyu kafi kwa jiri kwirwo mararua githungu wanaigwa ukirwo mundu aruite githungu ne thibitari ehe horera eti hururu iragwo ni agithungu muthungu aruite ku nigetha kwirwo maru agithungu muthungu aruite ku manda kuga maru a modern torira riri this modern circumcision torira riri genesis ta tanyita ta tathikiriria tiriri we irua riri murauga ye riri riari riari kiroko tene kuria mai ni ri ndira kurumathano kiriria ona ti uguo riu ni ria ni ria mugiku ni ria mundu muiru ya muthungu tondu nie ngiukura haha gukirwo we uraruire githungu ri ni mundu uratwa ri thibitari arako mathi kucigana arathi modern circumcision uguo araga ndirio ona no ko ndaiguirio ndu aruma ko inga aruma ti wa inga arathi tumutumu okuri arathire auma eke no ni kuri maharuruka akienda makambata meki na ni na uria ona ndari karuhiyo ti marweji ni kahiga kaugeta guki ugakora mundu aguthaguthirwo ruyo ni kiruo kiu kiaria ugiuko ndungi andu mathiete macenjetie gukiria kahiyo makinira tocha uguo magikoma makagandio riu makigimara riu kaigua mundu oka ni arua githungu ti athungu maruite reke njuga muhore reke njuga patron ugitikira gutunyirwa ndigwe na taigwe nake ndaigwe na buthe kiuga haria turi na haria turondwa na tondu ni thuheania kirira uma na kiuria ni ukuete ni ukwaragia ni ukwaragia guga atiriri irua ria gikuyu ni tuwi
mwana kana kihi gyakinya miaka yakyo nigithia nginya kuhoya ithe mama we irua mwana wathi kunyanya I akuhoya u kugwa hurito batora hena ngwima ya uihua ya kejuge ya uihua kana ya guthi kuhoya mama guo irua nidegwa siko itago degwa no riu I nidegwa nekona gategwa ga guthi kuhoya mama guo irua na mwana wathi kuithano wathi kunya dangi ora dangi aria ona dangi kondu kogu ri hau na hau ni turoba tukora tareke guri muthuri tareke guri muthuri wa kiama hindi ya turuga mwana wa kihinathia kuhoya mama wa irua no wega na njuga kaige na ngacokera kirira ti kunyita ni kwa dadura nigetha kirira wina kiotoga tunyana tugacenjania first born kana mwana wa mbere na hoya irua ayagire mafatara kuhoya irua asa ki kirira gikuru gyatora ngoima icio gyatora ngoima kana ndegwe yo kirugamagira ihi cingi ciothe kihikira gikuru ni gikurugamagira ici ciothe na itoragwo ritare mwe ni mwana uria wa kahi mukuru no twaraga ndo kunyanya ciri na fata guthi kuhairwa tondu cira kihoya ria kirira kihoya na iko wa thi kuyanwe mukuru I angihoya u uti mudu angihoya koguo uhoro wa thi kuyanya I ucio ni andu angi matukona makona ha kienda muhuro wa kienda witu metago ikamba nio maru na thiku nyanya ni uguo niguo njui fata munene wa irua niki fata wa munene wa irua ni riri ni ta kigwa giki uri gikuraga na marungu tondu mwana aciaragwo ugakura uri akigwa ikuraga karungu kare kanini gagoka gagoka nginya githethwa ni rungu ni marungu uri mundu athiaga gikuraga tondu ndungiciara wikihi kuringana undu ira witu na riu iko ikirigo gikiro kia guthiĩ stage ĩyo ĩngĩ ya kũgĩa mũka warua tondũ uma wana-inĩ na ũhĩ-inĩ koguo nĩ marũngũ na irua nĩ kĩrũngũ kĩmwe kĩa mũna wa mũgĩkũyũ gũthiĩ kĩrũngũ kĩu kĩngĩ ũguo ici cirarua thaa ici cirarua cigĩaka ciarua tondũ ũgabata nĩ irũngũ ũrue ũgĩa tene kwarua ũguo nĩ andũ mena mĩaka gĩkũyũ-inĩ tene kwarua ũguo nĩ ĩhĩ nene biũ ciĩna mĩaka ta 20 na nĩ metongerwani nĩo makoo mathiaga ita ũguo tene kwarua gũthiĩ ita ihĩ nene nĩcio ciarua tene no rĩu thaa ici nĩ ũndũ wa gĩthomo tondũ gwagĩ ũkĩ gĩthomo na tene gũtiathomagwo ĩ thaa ici kwathomwo nĩguo mũrathiĩ sekondarĩ nĩ ũrĩa gwaci gũcenjetie kũringana na ituĩko rĩa gũkoretwo rĩgĩthiĩ tondũ mwana ĩ sekondarĩ coka harĩa kũrua nĩ irũngũ kũrua nĩ irũngũ haha he irũngũ rĩahĩtana atĩ rĩ irũngũ rĩahĩtanĩte tondũ rĩrĩ matukũ maya nĩguo marĩ thaa ici tuĩke na mahinda marĩa tũrĩ thaa ici tondũ rĩu ĩ mwana wĩ mwana arĩkia iti ĩ nĩ kĩrũngũ arĩkia agathi kĩu kĩngĩ mwana arĩkia iti athiaga kĩrũngũ kĩngĩ gĩa form one sekondarĩ ĩyo sekondarĩ rĩu iria cigaga thukuru atĩa eh iria cigaga agĩkorwo warĩkia iti ũrue iria cigaga nacio thukuru atĩa iria irĩgaga thukuru cia iti kaciha gĩakinya mĩaka yakĩo nĩ kĩruaga kana gĩgacangĩrwo nĩ mũingĩ tondũ gĩkinyĩte mĩaka ya kũrua ĩ wĩna ndũngĩ ũgĩongerera ũtarĩrie ũkĩũria kana ithi tamba atĩrĩrĩ tamba ũnjũrĩrie mũthuri ũcio ũkĩũria nĩgetha tondũ ndona ũgĩte kana amenya handũ wahĩne kana handũ wa tũnyũndũ nĩ rĩrĩ nĩ atĩ nĩ igwo kũratiga kũrua nĩ irũngũ na nĩguo ũrĩa agĩtabarĩirwo no ngakĩona ona rĩu rĩ tũkĩrĩ na thĩna tondũ kĩgwa gĩkĩ nĩ kĩrateng'erio gĩagĩtuĩka nĩ gĩakinya irũngũ rĩtarĩ rĩraihũra tondũ agĩkorwo ũrĩa ekũrua na mĩaka kĩbaũ rĩ ũyũ arua na mĩaka thatini rĩ mĩaka mũgwanja mbere nĩ kũria ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ kũria ndĩroria atĩrĩrĩ agĩkorwo haha kũrua nĩ irũngũ ĩ na tũrauga tũreka kũrua nĩ mũtugo ũguo nĩ tũretĩkania na kũratuĩka atĩ kũrua nĩ ũndũire wa mũgĩkũyũ na kĩũria kĩu nĩ ndigagwo mũno ũndũire wa mũgĩkũyũ na ndũrĩ ho thaa ici gwakĩrua ũguo na mĩaka twendi na rĩu kũrarua na thatini rĩ ũngĩta ũndũire atĩa tondũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ agĩkorwo kairĩtu gatingĩgwatia ihu gatakinyĩtie mĩaka ĩrĩ mũndũ akona nĩgetha agwatie ihu rĩ atĩ ũkore kairĩtu ka mĩaka ĩrĩ mũcoke muge atĩ process ĩyo nĩ ũndũire horera tũthikahora angĩkorwo ũmũthĩ ũguo kũrekwo nĩ kũrekwo na andũ makauga nĩ gũkinyanĩru ĩ nĩguo tũkĩrĩ na thĩna nĩkĩo ngũmũragia atĩrĩrĩ kũrua tondũ nĩ irũngũ rĩ na tũrona atĩ mũndũ ũrarua ahikanie rĩ ũgĩkora mwana wa mĩaka 16 wĩna mũtumia rĩ e sawa tondũ nĩ aruĩte thai mũtonyi nĩ wauga wega
no no nyire kuria atiriri tene uria kwari niguo mundu niguo mundu rume agye na muka aba kugoranirwo ni ithe mutumia wa mbere igo bagona mothe ginya gutinia kende ginya ki magongona mothe makuracirie uracirugothe rukaingirana thiku icio tikaga uguo tukaga tugikaga tukagia ciana tugika tukaga tuika maundu mau mauka magicokagira no niguo tene kwa kwari ihinda riri miturire ni yacenjirie tondu ginya gutiri muthuri gutiri ithe wa mundu ngihota gwika maundu mau tuekaga tene tondu ginya buroti ndungihota gukona ngoima icio ciothe ndungithia buroti ngoima uguo he marungo hatari riu koguo twacokia twagire gucokia mukarwa atiriri na niko tuge tukira kunorana mwana wa kahi akuragwo uguo na marungo ota kigweki niguo njugire njuge maisha maya turi tha ici timo maria mari matene tondu tutikira njua hiro wikira wo njua riu twikiraga nguo twari atiriri muthuri nigetha uge uketha ici kiuria kiuma kihuthu bata munene wairua eheria na kou thaici niki bata munene wairua ni mwana aruge gikiro kiu athi gikiro kiu kingi no turuga horo wa mwana mwana wa ki gitao kihi kiruge kiume wanaini uhi gituike githi gikiro kiu kingi kurua niko kugimara gwe kugimara muti na gukuguma hakiri ni thai Dai. Dai. Dai kata kimbar hakiri. Mudo kimbar hakiri ni kuwa. Ni kuwa ku kimbar ya mudo e. Ku kimbar wa ruo ruo ya waigu e. Na hiyo nongi utaigwete hari e. Wana uria urari kuria e niguo utigaga naguo. Utiganaga na wana ucio uka handu hangi riu. Okay. Ena ki. Ena ki uriki enda kuria tondu riri. Kugimara gukwerwo kwa mutiri he kindu kingi ugiaga utarari mbere ndaguria kiria kiu urega riri ukagia uthi umweru niki na atiri ketuke kiuria muthuri ndo kurwe kana urenda kuongera kana nie ngora cokeria karithi karithi ri karithi ni uria kiuria kiega muno I muti uyu werwo muti mudita mudita Horo hai Horo Adrele muthuri gutiri itatheko ho bara horo kai tucoke mbugu-ini ino ya muti nduyu ni muti ni uhoturi katiguo muruithia ri eragwo atiriri na ritwa ringi ria muruithia ni etagwo munagatho katiguo ukaigua ritwa riu muna na gathori aranaga thongo na githe tiguo muna ri ahungaga miti kuria kiritini ri kana githakari ni kuri miti iria miraihu viu mwanyita riu iria yabatara gukorwo I miceheri I miti ino ucio muraihu piu witagwo muna ini na uria uraunaga ni getha ni wanyita andu wa ni getha muthi ucio onagwo ri ni muna uyu ri na githi nduona muna ni aretwo muna ni kunaga muthi ucio muraihu muno wa kireti utungari horo wa irua uguo muthuri ucio arauga ndeciria mbugu ino ukorwo twambirie nayo ni getha tunyite uhoro ucio wa miti ndui miti ikorwo kireti-ini githaka miti twari uhoro wa mirema kireti ona murema muno uyu ri ni mundu mugo wina ugi muigi muno wa kurunga ki miti ino miraihu muno kireti tuciune rukomo tuciune ngonjo mundu mugi ni akumenya gutaura ntwanyita na uguo na ngwiciria karithi ndaigua ni agekwo muno ni irua riu ria rirerwo ni munjiru no ti uhoro no gatuka hituka ni thayu uguo bata munene muno wa irua bata munene muno wa irua ni mwari uhoro wa marungo na no nyende kuuga atiriri marungo ma mwana wa kahii kuma
amonyoka nda ya nyina wamonyoka nda ya nyukwa wewe kamonye woga nyodozi ya nyukwa ri ndugitweka kahi wakura kura watu iria wewe kihi wahira ri ikendisho kano wahira ri ungihira wage kurua niguo gutwika kihi kiandisho no anyithogu tari uihiria itanarua na mwako uyu tondu kura kwina ituika gukirwo ni aria makiwi muno horo irua riu ri ugatuika mwako uguthie na irua ri iria ciaruga ingira bathie kurua mwako uyu tondu ciekuo ri kimera giki kingi guka irue icio ni ihi cia ndico no anyita ni ciacerirwo niki ni kurua wahira urue ri na hena rithwa riratumirwo uru ati watuika kamatimu aca we nduri kamatimu ugutuika ngerewani tondu we ni mukinyu wa guthie ita kamatimu ri ni mundu uri muka twanyithana ni mwana muguranire ni ithe na ni atuite matathegie na muka ucio ni agwitwo kamatimu twanyithana wauma kamatimu ri ugwitwo ungiuma kamatimu no korwo ati ni waruithia mwana waku wa mbere ri na githi ndugwitwo muthuri wa horio twi hamwe kana no tuthiite ni matarĩrie ii wauma kamatimu ri ni uguthie karabai wauma karabai ri ni uguthie muthuri wa horio wauma horio ri ni uguthie matathi wauma matathi ri ni ugukorwo ugitwo maturangi maturanguru we niwe utumagwo githaka na thenge uthie ugakie mwaki kuria muciĩ utari ki tukaria na mathura uru ni thai aya ni thayo tiga kwamba kunena turi kuri we kurua ni ku kugimara kurua ti ku kugimara ee kiyukaga mbere tondu riri kiria giukaga mbere ni ugi nikio uraigua atiriri ukurerwo na ruthiomi na ugitirwo na magongona no anyita ni ugukora hena ni ukuigua mwana ithe akira mwana wake ati wewe umiririe mbuguai gutiri wanyu ukauma na njira nduyu ona riu ni irungo tondu thoguo gukora uhatiritwo gatagati ka maguru manyukwa ugitonywo ki ndugira ndugira ugi ni wona riu urakura ugitaragwo na kirungu ini na githi ndwona uguo uguo atiriri ugi no menyo ri niguo wambagia ukambia no ukore mwana wa kahi mugimaru no ti muru kana vice versa ati mwana wa kahi mugima no mugimaru no ti muru mugimaru no ti muru kana vice versa muthuri na githi ndironire ciana nini cikiruma athuri arika ria maithe na githi tiguo ciana nini cietwo jenzi uguo ni kuga horoho riu ri onawe wi mugi ni ukuhota guthathaura uguo ni atiriri uyu mwana uyu no hindi aruai aru maithe niki riu onawe ni ubatie gwithathaura wi ta mugikuyu wi uri atiriri uyu na tondu ni ndaruithia ri oro riu ndaninitwo na imera inya ri anjino ranjuria ki na ni uiguite tungukuritie ngukwirite atiriri aya ni tugire tutikumeta vava tondu makerura tumero ri ungikorwo ndurira mitugo ri riu we wi muru kana wi mugima muthuri uyu nauma na kiuria tugucoka athuri thai riu he kaundu kamwe ngwendaga kwaria kuringana na mbona karithi kuringana na irua ria thiku inyanya njuge maundu ni mathiaga mahitukite na ni ngwendaga kumuonia uhoro wa tekinoronji kana maundu maria turathii tugereire tiri ungirwa ndege ya mbere ri yombukire kilomita 20 ndege ya mbere umuthi ngirwa ndege ya mbere ri
ithia 22 hours from JKA to Seattle itekurugama uwo nitutie kurugama handu hamwe na ikuo igitweko kirathi na mbere ati toginya tuikare tugicirege maundu mare mari hare mbere muthuri uramanisha tutike mitugo kana unduire ndiramanisha uguo tukona ugikuyu ati kana maundu mare turarora maratwarithania na maundu tondu twatire tugicire maundu ma miaka ya 1900 mwana witu rwa witha ici tukimwe miaka ya 1900 na ni Gen Z ena laptop ena smartphone mundu ucio dagiko e dagiko kinyitana maundu mara turaria turani atiriri muthuri yes. Nigata hote gutarana twi hamwe tunyitane tondu tugaga ona ithwi cino ya rithori ya unduire tugaga no tutige utene tuhibiria unduire thaici uhoro wa gucoka 1900 no thii wetana marito magikuyu yes no tutige wetana marito magikuyu digitiga wetana magikuyu nikira no 1900 no digitikira atiriri guikara mituru ya 1900 niri kungitiga niri kungitiga yes niri kungitiga maundu macio makuhinyiriria no maria mekunjiga na thayu no njitikire tondu ariri let me ask you tari kunjira thie Seattle thie maguru ri na kwina ndege ngirwa within 22 hours ugicagura kiwe igicagura gukinya na ki na guchawas maundu maria mekuo na maguru acha ndingithie maguru yes tondu ti possible ri na njuge atiriri igukira turenda ri nikira gira tukuranithia kuma riu mwena uria wa tuthithiyete uguo na ciana citu tari mwana uria wi US ni arai na mwana wi Kenya na makaiguithania within a flash of minutes riu ni tura kumenya atiriri ona iriwa riri ri riathi ku nyanya ri na riri athi ku 14 years ritina thina tondu ni mahindu uria mathiite ona ni gukinya handu tuge no ri nyanyihe tondu kuringana na turathi right ni ukuna nginya generation ya miaka ya turaikara muthuri wa miaka 110 hedi wa ikara 110 ka 120 na isi mudu arero average of life ni 70 years nima nego muthuri etigo nego rigu ri no nginya tuka average ma uru tukona ati ugatuheria maundu ma matuhinyiriria e tukaheria maundu ma matuhinyiriria tuthi na uriu na maria maratu ona kepiro wa mugo ugiete mugo wa kepiro e mugo wa kepiro ugire atiriri ati kwina ndu magoka na mugacagura maundu mareame kati gwa gwe ushiro ugire atiriri mugo kiburu ugire atiriri no kono na thimu ehe ugire atiriri mukoroge hinde akwira gwa gacagura ungi utige mitugo yes. na ugaiye no tuge mundu ndu erora kire ku benefit utra uga na urora kire gite kuhinyiriria ugo thaci muno akugikwa ndekurua ne kuigua ruo Nadada ukumwati ingeenda gukuhindu gukuhinyiriria uikara ugo muthuri no mwira muthuri thai asa ndirugo ugo nie ndirugo atiriri muthuri tumenye atiriri unduire witu ati nie ni ndi mugikuyu no karuo ta thoguo ati oro ko ni ukuhinyiriria asa kuruo ati kuhinyiriria no tuge atiriri nie ndungijira atiriri ati guka witu ni itago maina wa weru na nduito mundu wetagwo wa ng'ombe kuma kuria Nyeri wa ng'ombe ihura wa ng'ombe ihura na ng'ombe ihura ngirwo wa mbica ri toni ndo ndire nginya mbica yake athia nginya magurwo nari na ng'ombe nyingi muno ukatu kuherwo no nginya rwa kagume kuherwo no shifoneri na ndekie njuge atiriri ndeke tuge tukona ugikuyu endelevu tutige gutinde tuke tuthiite uguo kahora technology no twinayo tumie tikire ugikuyu-ini witu tuthiite tuthiite uguo no handu watutigana nduma maundu maria megukuhinyiriria e macio na irua ndirako mwana waku no akwire amuthe kire akiega kurua ti kuhinyiririo kurua ti kuhinyiririo mwira ni undu ire ucio ni undu ire tondu ugatu tiga mwana 1900 muthuri yes exact ndakwira atiriri kurua ti kuhinyiririo tari nguria atiriri kuri undu ire na mutugo atiriri tari tungiuga mugithi muri andu igana rimwe haha mucagurwo wiruka wi mugiku andu wi mugiku yu ri tungimenya ati wi kai mugiku yu guzera rege gweje ta mweje ge gweje papa itu muthuri undira munyitha haria gacira kare agereire tari u nie
no demo no no boyo na njira ya atiriri ni ndiritigirite muno migiro ni huthu akoro ne nyunaga iria itoi yari kuo tondu yakiri kuo meingi no iria nie njuire ni ndithemaga no nie migiro migiro drona ni rahigiza kana migiro de medismis na juge ni migiro yo futhire ni ndi makagia na go example riria ni wa dara ati uduzi weka gwo tene muno ati ni mugiro muthuri kumia nyumba tariu ni mugiro tocio no ndi dismiss story mo ni ndingienda undehere ri mutocio tondu riu ri we okomborete tu bedroom na ndi bro ti huire andu nyumba no ende kiro kiro thini wa nyumba ukwenja kioro giaku kunja kana uri tagira tha kenda utuku wethana na isinga uthie uthie na ku githaka ndatrio kahau tukorora nginya miruri ufati kuhatirwa ku riu ri ndamara gwanga gicagi na ku mundu togicagi na gicagi ni kukwa ni thayo ni bugu yake ndenda kuibaibia yo tondu ni ndenda kuibaibia bugu yo tondu gukiro muthuri ndakamie nyumba ri nyumba ri ndari na kioro tusoke tume hau kindu kingi urakwira ati ni mugiro kumia nyumba tondu na kioro kia nyumba ri amie kioro kiria byathiaga ki within compound na gikuyuini ri gathaka kare gathie gugakoroke nja yako ya mucie uguo ni mundu urenda riri enda kurangiririe thi tondu he na undu winaguo uguo ni kanwa rakuhinga tondu ni enda gugwethera ki kaundu no o uguo we arakuhura ri ni arehura tondu gikuyuini e mucie nduri na ruirigo gathaka kare gathie no gagakiri thini wa ruirigo ru inyo kioro kianyu mwenjete ku we urera na kia mungania ki nyumba ki ku ki ku ku muikara ki ngiti ri theini karithi no we na rwa guciria muthuri ri gucenda kurenga thank you Michael menyite ugu menengera patron ni turacoka hau no we na rwa kindira kiro kindira coke wi uhoro riu ri kire ingienda kugani ati theini wigi maundu mothe maundu ini mothe kana maundu maria mothe mangeririo magienjira kana matige hari undu umwe uri ungituma tuture na ni undu uria witagwo gucoka nginyo-ini cia mwene thi nginyo icio nirie awa gikuyu ri hau niho tungicoka twike atia tuhone tondu within gukura kwa mugikuyu nigetha tukorwo twi haha ri kwina maundu maingi muno maingirite ruriri-ini na mangi makora makagwo no nigetha tuone maundu maria morite na maria maingirite ri no tucokire nginyo-ini cia mwene thi no tucokire hari uria ngai endaga hau niho tungionera niki gibatie gukorwo kuo na niki gitabatie na o toguo muthuri ucio guhoro wigie kioro tungicoka hari uria ngai endaga ri kana hari uria ngai ombite ri nigetha hagie mugiro uria ati muthuri nda ndakamie nyumba ri wagite niki wagite niki gukorwo na kioro nyumba ri ni kuragarara gitumi kiria giatumite mugiro uria wikirwo tumuha kioro ri tacoka haha kuruga na kugimara nigetha uhingira ho okay uhoro wigie kuruga ri gikuini bata wa irua riri riraruo ni mundu mugima bata wa ri umwe wari ruo ni ari na bata wa ruo na nikio irua ria ria ihi ritiaruagirwo hitho-ini au ni mathi yakwo nigetha mone ni uriku umiriirie na nio ihi iria ciakoragwo cinyitite thano uguo ni hari na bata wa ki wa ruo umuthi uyu i ruo ruria ri rwi na bata ruo ruria rwi na bata umuthi uyu ri ni kii kiratuma ciana citu we wi muciari umenyage mwana waku ni orire riria orire akirikia niki kiagite haha gatagati-ini hindi no ihi umuthi uyu ciathie ciarua tondu irua riria rikuo umuthi riki na maundu maingi muno i hindi no ihi ciarua ri wamunengera mumutiri na thie kanyumba kau gakiumbuka aria gake ri akiuma kuu ni aumaga e muhe kirira gia gutuma atuike mundu ungiguna ruriri mwana uyu waku wamuneana akaheo kirira ri we ni umuhete kirira
toni ndanyita mwana wako na ndamwethera mutiria kamuhekirira ni ne ndimuhete kirira na turirikane kigo kiria muti urungagwo wi munini patro ni giku kianaga ndito na ngirekano gukiro muti urungagwo riria wi munini urero na mwana arutagio kirira ohari ariongiroini arutagio kirira enda ya nyina tondu mwana ni aiguaga na nikio gikora muthuri wa twiria guthukaga ciana ciake irutagia guoya wa kumwitigiriria onda ya nyina tondu mwana ni aiguaga enda ya nyina na nikio muthi na ni na ino ndimugeita by the way we mu gikuyu tiga kwaragia githungu gwaku nyumba aria gikuyu mwana ucio wi nda ya nyina ni brain tobo wake ni wanjagi gutuika coded kukana aria gikuyu agimara uguo I kirira kirutagio mwana kana mwana anjagia kurungwo haria e munini atanagimara tondu mwana ari kugimara nduri undu ngimwira ikuigwe karithi njetikire njuri gikirigetha negeri patron ni tuigi kuyuni kahiona kangiaruithirio ni ngoma ici ngicikirua no nginya kangiaruirirwo gukirakirwo ciero kaigwirwo kaingire kiganda na ici ngirigetha mahiokirira ina gatikairagwo ni watigirwo tutionire ukirua gakagathi kuinyanya ne handu gakaigwithwo ruo nigetha kirira gitonye riu ri kirira gitonyaga ni ruo tondu ruo ruria rurendo ruiguo ni undu wa gitumi ugafata umwe wa irua ni ruo ni ruo na ruo ru rwari rwaki nigetha mwana uyu anjie kugia na umiriru no anyita agie na umiriru nigetha arutwo guoya tondu ruo rutingitumwo nyite kirira korwo ni ruo rutumaga ona andu ni mangia midagwo ciara kana mundu gagithia gakihurwo jamio agikorwo ni ruo rwina bata tondu ti ruo rwina bata ruo ruria aiguaga nigetha korwo ati we ni agia na ki na umiriru no korua ri korua kwa ngonde ri ni tona tiko kuratuma mundu atuike mugima mundu aragimara nikirira kiria ahetwa gakinyita na gakirumire na gakirumirira ugo mwana uyu nangihe ukirira akure na kirira giki nginya ugimaine wake ni agakure mukinyaniru tondu ena kirira mura ngegafata waruo iruaine angitia na kiuru wake ni gukuringana ni gukuringana tondu nyonaga kuri ona andu ungikora ni mekirire irua ona ukira aria maruaga makaigua ruo thengi ugohoro thii nawe gatigwo nawe gaitigiragia andu monane nginya hä ndä ä ngä tå gå cemania thayå rå ingä ha thengi å karithi wa njega kuma kå rä a bibilioni ehoinä na må thenya wa Thursday ekå ndå gå kå na nä mwoneke må no nä onekaga patro nä wä na må thä gä å kä ndärekä ra gå kindä ra na å hingä gä cigä kå ringana na å rä a tuona nä atä kå gimara nä ikä ro na kå gimara nä gå kaga ona kå rua nä gwä tagwo nä må gima å cio nä aragimarire koguo ngauga å horo wa irua gä tå mi kä a irua kä å kaine na å rä a wakä ambirie no ithuä nä tweerire na tå kä menya nä irå ngo nä kå gimara nä ruo nä å mä rä ru wo ndå rå me na nä gwä kå rana na ihä kana na mä aka ä yo ya thutha mä nini å gaoneka we nä å mä rä irie ruo no thiä ruo-inä rä u rå ngä rå igå rå hanini kana å ndå -inä å cio å ngä må ritå tondå ona maica maritå no ruo ba må themba ngakiuga nä wega kå gä aga na ndereti noyo må thä nä ahana ta yuma ya kå iganana na ndereti ä rä a twendaga haha nä ndereti ya kå norana tå kaheo kä rä ra tå kaheana mawoni na tå kaheana ona å rä a twä tä kä tie na nä kå rakä rwo nä ma nä tå rakä ndå tå coke harä a hagä rä ire nä tå kä agä irwo tå tarä rio nä hoha na tå gä tarä rio tå gå coka atä a tå gä å ka hä ndä ä yo ä ngä nä tå kagä rä a gå thathaå ra å horo å cio å rä a tå ngä kä hota gå coka haha twambe tå tarä rio nä hahau horä te tå coke twä rwo tå kå gä ra njä ra ä rä kå tå gä thiä ha nä å rä a å gagä korwo oä nä hahau tondå nake ndangä twä ra å guo angä korwo ndarä a kinya ho ngakiuga ithuä no kå matha na nä kä o gä kä kä rä ra tå ramatha nawe å ngä korwo wä hau wä na kaå ndå ä kangä teithia rå rä rä onawe å ka å kauge nä getha tå kä one hau nä ha no å korwo we kå rä å rä a å guo å rä irio tondå onake wakä rä nyaga nä agä kinyagä ra andå ake na akamatarä ria
magakiaria na kanua karia wa maumbeire nigetha matarerie na mamenyithie mundu ucio ngi urona na uri ungi maikaranagia na andu ariku nie ngakiuga ruriri rutherme gikuyu kiikare wega gitikana huke onaguo undu iri umenyererwo naguo mutugo naguo urungwo ngiuga ni thai na ni thai ngi muno patron wa mwaki wa ithuri na taguko gwa Thumbe TV atonyira tuma nao na thikiriria tukumuhoera tuge murengeherwo ni miruru miruru mega thank you tihohi ikoragwo ho ni kwamba kuiguana hihi hari undu muhitanu tuiguithania ni hari undu muhitanu tukorania hitanire ha hangi kwatia tuiguithanire handu ni hega tukoga hau tukinyire kiroru manyambo kuma guku gwa Thumbe TV gitagwo itaka kinywa uyu ni mwaki mwaki wa ithuri kiama kiama muthenya wa Thursday kwambiriria thinashara na nuthu tugathiĩ ũguo o tũgĩteretangaga tũkĩrĩa kĩrĩra kwa ndagĩka ĩno gũtiga thuri makĩrĩa ngoima nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no gũkũ.